giki nige thugumi. Ndui giki nige thugumi. Aturaga thuguma gore. Riu acokia gutubia guko ni guthuguma uri. Eni. Riu kuthie kuna ndire aciari. Ndui aciari ni magoragwo. Moko mako ni taruno. Ugatiga njohi ino ri. Nemana make. Jesu onoka. Baba. Jesu onoka tono aturire njohi yake. Kawe na thina na maniuru na ndiramenya. Wewe turaigwa murukira we na mutumia uyu. Wewe matandiko maku mothe, wewe gathia na takataka ciaku ciothe na mathugumo, wambatie rugongo. Ndiwikanina na giko ringi ni. Ati Mutumia wako muingateire ki? Socio ndangikara gukwa giko. Mamuthikiriria ngwire uria nie ndirakwira nie. Nie ndukunyingatira mutumia. Ukurora nako. Limakuta sakamia. Muthugumia arathuguma ta mundu arathi gukura ucio. Uyu. Na gwenda umenye uma. Ona wewe muki guku ni haria wokire mbere ya. Mamu wangu ni amikata. Ati mami yako igata, mami wako ikirie kana ni my brother. Mani tirake aiyo. Shambula sagu githugumi. Toi matamburo reka. Muire tucio daiga ni eguthie. Naga guthie no kuire. Mathina ma mothe maumaga. Si horo cio Beti thaa ici nĩ ũnjĩkĩrĩte kĩeha mũno. Ona nĩ ũrakĩndigithia biũ. Nĩ kũnyenda gũkorwo nyendete kana nĩ kũnjiguĩra tha nĩ ũrĩa ndĩtungumana gĩgũkũ. Nĩ gũkwenda ngorwo ngwendete. Hai? Na ngorwo ngwendete biũ na ngorwo nyendeire kĩ? Ngorwo ngwendeire matumbĩ. Hai matumbĩ marĩkũ? Ma ngũkũ icio ũrĩithagia? Ndĩ nĩũtaragĩria mũno kũrĩithia ngũkũ ici cia matumbĩ. Rĩu we ngũria atĩrĩrĩ ũreciria atĩa ndũgũteithia atĩa Beti tondũ rĩu niĩ ndĩ na stress nyingĩ mũno nginya njuĩrĩre ũrĩa hana. Nĩ ma Beti thaa icio na niĩ ndaigua hete stress mũno no ndĩreciragia atĩrĩrĩ tũngĩmũtwara gwa pastor. Pastor ũrĩkũ mwega? Tutikwaga nĩ tũkũrĩria pastor ũrĩa tũkũmũtwara kũrĩ we ũrĩa tũcarie mũndũ ũrĩa ũĩ kana rĩu no tũngĩetha ĩwe ndo ahunjagia tene kaĩ gwathire atĩa? Kiugo na rukire thĩinĩ wakwa no uona gũtirĩ kĩnyũthi wĩyenjaga ũngĩtirĩ ũndũ ũngĩhota hoere Beti? Nĩgeretie kũhoya. Ũhoyaga rĩ na ndionaga ũkĩhoya nĩ waheni. Hĩndĩ ĩkũra rĩrĩa ngũkũ-inĩ ciaku cia matumbĩ nĩguo ngoragwo ngĩhoya. Rĩu nĩ pastor ũrĩkũ tũngĩthiĩ kũrĩ we? Nĩ tũgũcaria pastor na tigũcaria nĩ kũrĩria tũkũrĩrĩria pastor tũye kũhoya na mwana ũcio atuĩke wa kũhona. Niĩ Beti angĩhona niĩ ona hatirĩ ũndũ niĩ ona no nyendie mũgũnda niĩ. No ndirĩ sister-inĩ rũngĩ na ndirĩ mother-in law koguo rũciũ nĩ ndĩmwendete mũno na ngoro yakwa yothe ũrĩa ngwendete. Niĩ nayo kĩũĩ niĩ ndikoragwo na aciari angĩ. Beti no sister yakwa hatirĩ mũndũ ũngĩ ngoragwo nake. Na rĩu nawe mũtumia wakwa. Twagĩrĩirwo nĩ tũmũcugurikĩre mũno mũthuri wakwa. Na rĩu tuĩke atĩa rĩu rĩ pastor ũcio tũkũmuona atĩa no amenye ũhoro wa kanitha no amenya rĩu no pastor nĩ mahĩngĩcaga. Gũtuĩka he kanitha nderirwo handũ na kanitha ĩyo nĩ njiguĩte ciama nyingĩ mũno. Tũgwĩtio mbeca? Aca no endire gũcokia ngatho wona kĩama. Hau hatikĩrĩ na thĩna. Tũkĩthiĩ gwethana na pastor ũcio wakĩmuona ũnjĩre rĩu. Nĩ sawa sawa reke thiĩ ndamuona rĩ nĩ gũka gũkwĩra. Haya. Haya gĩtinde thayũ. Reke nani nyume ngũkũ ici thutha cinyona nĩguo ireke. Na nĩguo ĩraharire haha. Ndũkamake. No tuĩka we nĩ ũhotaga gũcirĩithia kũngĩra sawa ĩ. Reke ndĩciume thutha ireke. Haya. Mũriũ. Baba. Ũmũthĩ nĩ ũngerete mũno tondũ ndũnyuĩre kĩndũ na nĩ wega mũno. Na ngũria manarĩtho rĩa Ngai. Noguo hana. Wambotige njohi. Baba ndingĩtiga njohi tondũ wa rĩrĩ. Fiu gũkũ gwitũ rĩ gũkorwo kũhana kwa Hutu na Tusi. No uge Saitani acerire gũkũ na family yake. Ti mami no na mĩtugo yake. Gũtirĩ mũndũ ndakuona gũkũ. Mwana witũ kana my brother Edu. Thaa ici tũraria nawe. Gũtirĩ mũndũ ũmenyaga ĩrĩ okanete ĩyo. Edu ũcio rĩu thaa ici ona ndũngĩmenya kũrĩa rĩ. Baba nawe woka haha. Hingo ciothe no inegene. Niĩ ndinyuaga nĩ kwenda na niĩ ona ndĩroria mwathani tũngĩrĩkanĩtie nawe. Nganyue tondũ stress ici nĩ nyingĩ.
ona kono we baba ndũngĩtĩkĩra ũikara mũtũrĩre ũrĩa mũikara gũkũ. Thikĩrĩria mũriũ. Nĩkĩ gũkũ itarĩ ndakũhe? Mũciĩ wothe nĩkĩ gũtarĩ? Ngĩgũtwara garaji. Garaji ĩgĩthũka. Yathũkire nĩkĩ? Tondũ we wathi kĩroko o njohi-inĩ. Andũ arĩa mekũra garaji gũtirĩ mũndũ amarora. Magĩthũkia wĩra. Githĩ ti ndokire kũu? Nĩma. Rĩu rĩ. Atĩrĩrĩ, gũtirĩ hingo ũngĩtuĩka nĩ ũkũnyua njohi na ũrute wĩra. Ũndũ nĩ ũmwe mũriũ. Baba no twambire twĩrane thĩ na tũcenjie o mũndũ acenjie na hake. Mami acenjie. Onage andũ tarĩ andũ. Oho atigae gũtinda gũkũ ũguo akĩnegenera andũ. Gũtindaga gũkũ akĩrumana. Gũtirĩ ũndũ wakĩona ũmwe ũkaga wega. Andũ moka gũkũ. Brother akwa hikania, atumia ake nĩ amogĩtire. Ona kono ni hikani. Gũkũ mũngĩndũragia na kĩrĩro na thĩna. Nĩkĩrĩ ya kũhikania? Nĩkĩrĩ ũrĩa kuoya mũtumia? Ona ndĩndũaga mwanyu. Baba mũthenya ũngĩ ndĩronire haha. Bado nĩ mũirĩtu na egũkũ mũciĩ. Na we nĩwe baba witũ mũtũciari. Maũndũ marĩa mũreka nginya mena magigi ũkarigagwo atĩrĩrĩ. Baba ta twakĩrogirwo na mũrogi agĩkua. Nĩ gũtũra nyuĩte niĩ no mwĩtĩkĩrire gũcenjia. Atĩrĩrĩ. Guti mũndũ arageta gũcenjia. Angĩkorwo nĩ handũ ngũhĩtĩirie mũriũ rĩ. Niĩ ndauga nĩ sorry. Tondũ rĩu rĩ family yakwa nĩ gũthira yagĩthira. Eduni ndĩmwethete ngathiĩ nginya thibitarĩ ngathiĩ Mose ndaroneka. Cio nĩ mũirĩtu ũrokire haha juzi atĩ nĩ arathuguma gũthuguma mahĩtia meha. Nĩ maitũguo. Ndamũgeria atige na mũtumia wa Edu akĩrema. Nĩ gũtirĩ mũndũ ũtaramenya itũra igima. Gũkũ gwitũ tũcambĩte haha nĩ ithuĩ kĩonereria gĩa thĩna gũkũ. Maitũguo thĩna wothe maitũguo. Ũranyita? Ona kaba kũhurũka mũndũ ahurũke ũhoro amenye ndai na mathĩna. Nĩ mwatereta nga? Aya. Mũndũ akiugaga gĩthiathio na wa nawe kaĩ ndagĩgũikia thĩna ũkĩrĩ ha. Ehe, mũrebi. Mami. Ũmũthĩ wĩ mwega mũno. Ndirakena nĩ ũndũ waku. Njagĩrĩte thigari kaga wĩra. Atĩ? Njagĩrĩte thigari kaga wĩra. Mami niĩ ndũkere ndũkathi mai mĩthitũ ũguo. Ona ũndũ nĩ ũrĩ gĩtũmi. Mũtũrĩre ũrĩa tũraikara gũkũ ũguo mami na baba no nginya mũcũthĩrie rũciũ rwitũ. Ithuĩ nĩ inyuĩ mũtũmaga tũtigĩrwo irumi. Ciagu na agu. Mũratigĩrwo irumi nĩ au. Mami ũgũtirĩ mũndũ tamenyaga character yaku gũkũ gĩcagi. Atĩga? Ũrora wathi na ũkambi mĩtugo nĩmenyekete. Mĩtugo wa maũndũ marĩa wĩkaga gũkũ mena gĩconoko. No to wĩru gĩcagi gima. Marĩ kũkanjĩkaga. Angĩkorwo atũrae mũrebi nĩ aramenya rĩ. Niĩ ndanogire. Niĩ ndĩrathomerwo na gũkũ bara. Rora nyũkwa ndenda kuona mũka wa brother yaku. Rora nĩwe na gũkũ na gĩcambio. Mutumia niwe wiga maundu mothe moru. Mami gũtirĩ ũndũ mwega ono mũngĩtanio naguo gũkũ itũra. No ngaigua nĩkĩo twetagĩrwo rũracio. Ũmũthĩ tondũ nĩguo ũtananyua njohi-rĩ nĩguo ũgũthomera ũthomere tondũ ndũnyuĩte njohi. Ndigũthomerwo nĩ mũndũ. Mami twambe tũigue ndinyuaga nĩ kwenda. Nyuaga nĩgetha ngode different ka mũndũ wĩna ũtiganu na inyuĩ. Tũgũkũ gũkorwo kũhana ta andũ magũrũkire. Ona ndiũĩ Mathare kungĩrwo nĩ ta kuga. Nĩkĩ ndĩrathikĩrĩria rĩu ũyũ kĩaria. Githĩ kĩndũ ingĩenda kwamba gũthikĩrĩria thaa ici. Ona tũtiuma hau. Mũirĩtu ũyũ gwĩtwo Mĩrĩrĩ nĩ ũmũĩ. Tuma nake. Ahe karũgano ĩ. Nĩ Edu. Mũndũ gwĩtwo ũyũ Gĩthugumi. Atĩ agĩtwarwo. Igue mĩario rĩu no tigani. Akĩrĩ Gĩthugumi mũrata ndĩmwĩte. Mwĩta gĩtwa gĩtagwo Beti. Asa reke ijanya benjario na inyuĩ nĩ mũrandũgandũgĩria kanua mũno. Gĩthugumi rĩ. Gĩthugumi ekuoywo agatwarwo kwa mũtu gwĩtirwo anga kwao ahoerwo aikĩagĩra rĩ ndathuguma aikĩhika kwĩ mwana gwĩtagwo anjĩra tagwo Beni na ithe jaku no nginya korwo nĩwe Beni nĩwe Beni nĩ ndaugire mwana ũcio nĩakahona Beni nĩ ndĩmũĩ ndaugire nĩakahona akahona kũ ha tũikaikarĩte ũyũ Nyakanga mami nĩwe Nyakanga ũyũ Nyakanga mũndũ rĩtwa rĩake niĩ mĩario nĩwe tũmaga njigue niĩ gũkũ tatarĩ gwĩre Nyakanga ndamuonokĩte o Gĩthugumi kwesa hiũka ũguo ndũraigua kĩrukĩ kĩrĩa njiguire atĩ nĩ ahikire atĩ anga nĩ niĩ ndekire ũru ũcio ngĩona nginya mũndũ wa kũmũhikia ndangĩra ningĩ ahikire kũ katarĩ kũheni ndĩrakũra tũkĩaria hau ũguo ona tũrĩkĩtie gĩkĩ Gĩthugumi rĩu mami Gĩthugumi gĩoka hau mami werĩ niĩ bareke ngwĩre ma rĩu nĩ ũkenaga mũno nĩ mwana ũcio kuona na nĩ mũrimũ wa kũrehererwo nĩ andũ arĩkũ Henya mũtio ya airĩtu ũrĩa mathiaga gwĩthũkia na kũu gwĩthũkia tinda Gĩthuguma gũkũ gwakwa ndangĩhikania tareke ngũria mami kĩũria mbere ya baba na tina ũru na ngwenda ũnjokeri tondũ ona mũkũrũ nĩ eragwo kĩndũ atekaga no gwathwo rĩu rĩ tondũ nĩ ũrauga atĩ gwaku ndangĩhika nĩ ũrĩa thũkĩte kana kĩrĩ
we nä gå gå rå ka wagå rå kire kana nä gwathwathirwo å gå rå ke kana nä ndaimono cia kå ingä rire å karagia mä ario teyo na ndinaria na å ru mami nä kä å yå nä guo rä a ranjinå ra å kanjinå ra må rehi hoi reka å guo thiå kenjwo ndathi kwenjwo kwa kä haro å rä a tå rugagä ra nyamå ä no ndågathi kå nyua ndågathi kå nyua anengera mau atä rä rä tigå na wega na mami amenye å rä a megå ikarania na andå nengera mau merä we ciake ningä nengera magana merä kaingä tia merä itakå menya å rä a ndä renda gwä ka nacio rä u rä noiga må rå guo atarä må rä u noiga merä rä akwä ra rä u marä nä waigua mwenyewe ona no ä ciä wari merute ä yo wä ka å ndå ndanakwä ra na tondå thiaga å kwanä rä rie å kang'ambä ra hä å kanyamå nä ndirä ka å ndå nikakira ndirä ka å rä ndå nä waigua nä ndirä ka å tondå ndå ä ragwo na nä kå rita ndamba å tire tå kä håhani nawe mbara ciaku nä ndanogire rä u tondå ndananyua må thenya å mwe nä guo må kå nyingä rä ra ndä ka å ndå no igå rä a njinå ra å rä a må kå bangä te nake må ikare haha å må bundithie å rä a agå ka kå njinå ra niä å bundithie mwana kå njinå ra we niä ndakwa gå turä to cio rä må rethi ndirä niä gä keno gä akwa nä tå ikare na thayå na agä korwo må tikå buata å rä a niä nguga ä no nyå mba niä nä niä ndä riugaga we wakä remirwo nä må ciä buatai å rä a ndä rauga ndaiga tå thiå andå aitå rekei tå thiå ndaremire må ciä niä ndatiga mbara rä nä ndaremwo nä må ciä reke ngwä re wenda njoka tå hana tene rä niä ngå coka Gutire thina wimeri gutire thina tumago Betty tiga kurera gutire thina wimeri gutire thina tumago Betty tiga kurera Betty tiga kurera asa ndatire bata wa kwiyura ni ndakwirire ngai eho atire mathina ungihe ngai akutiganiria niguo Beti nitikira kunjigua oi nitikira kunjigua Beti Beti hora Beti gutire bata wa gukorwo Beti tiga kurera Hello. Ewa kahuria. Tikoru we. Eke amane goka thaa 8. Wewe, abore thimu yo. Ichi gitumire ume nyumba tene ugo ndona hinga matumbi ndona oya ine safi ona ndash kwa igira kana ciana. Ngai ne go tigete we nyumba rubuga gate nguriuka hando. Kimane thenge muthuri wakwa ne kurushugurikira. Ujoke nguria twiri. Story na sister akwa tukumuteithia te. Tuyo ni atoma ndeciria muno. Ona nĩ ndĩcirĩtie ũhoro ũcio mũno tondũ wa rĩrĩ nĩ athĩnĩkĩte matukũ maingĩ mũno na nĩ mũndũ wendete mũciĩ mũno harĩa athi kwĩnyitĩrĩra hatirĩ handũ haraumania ũrĩa hagĩrĩire agathi kwa Kĩnuthia agathi kwa Njoroge anema aikatru aikatĩtwo na ithurigana Cege uga Kĩnuthia na Maina na ndung'ũ ũrĩa ũramwendaga na haha ndaigua nake nĩ aratigania nake acio nĩ ana Mwathani mwire tucio tukumuteithia ate tondũ niĩ nginya hakiri ciakwa nĩ irugamĩte kana twĩke ũguo ĩ meciria makwa ĩ twari kumutwara kwa kĩrĩa kwa ndagĩtarĩ ici cia kienyeji atĩ ndũ ndagĩtarĩ cia kienyeji tuonekana cia kienyeji we nĩ ũrarekia mwire tucio tumutwara ndagĩtarĩ cia kienyeji ĩni tukĩrore kana nĩ ekwagĩra wewe ndũ tũtigũthũkia sister yakwa ndũĩ gũtirĩ kũndũ andũ matageragia hĩndĩ ya kinya ya thĩna reke tũmũtware kanitha ona rĩu no rĩciria rĩega tũmũtware kanitha ona rĩu no rĩciria rĩega netwa pastor ũrĩa ũrakira harĩa ndĩraigua arahoera andũ makahona rĩ Emmanuel ndiũ ũrĩa aretwo kũtangĩethana na atumia arĩa moya ngangirudia arĩa moĩ kũu
Unjire tutware muiritu ucio kuu tondu ndie ndirarigwo uria tungi hatiri undu ungi tungika. Reke njiki oguo ii tondu ni kuthia ke matha 8 ri ndikwaga mutumia uramenya uhoro wa kanitha iyo. Tumutware. Abo atiga botige na kiama. Abo ugere ku kwe mutumia ucio wake. Ona no ndume mbia. Ona no utige na kiama. Naho. Ngia kiama. Ni sawa. Tuthi uguo wambe rogote matumbe mau na beti namo. Ni sawa. Ngai ni ndagikora Beti akienda kwikia rui. Athi. Riu maniki urakenerera kwaria ma. Ndiakua. Aragikua na njira iriku ndiho. Muthi murata wake wa mbere. Ukamuhonokia. Ta imagine ko ni mwari wa nyukwa we no ureke akue. Reke ngwire. Ucio ndimukuaga ta sister yakwa ni urakinyita. We reke ngwire. Ucio ona angekua ndingirira mathiko make. Ndubatie kuga uguo na hanini. Kabaki ngiakua. Ndubatie kuga uguo na hanini ona haigana uu. Ingiakena. Umwoge kenio niki? Akwithe. Gikuo. No ukenio ni gikuo. Ni ingithima. Imagine ko ni mamu wanyu ni mwana wa muiretu ko ni mamu wanyu kana ni mwari wanyu kana ni mwana waku. Ungigwa atia? Reke gikue gitweherere nie twina Edu tuhikani. Ni Edu aratuma uge oguo. Nikuria. Reke nyambe ngaceneneke icio. Riu wathi guceneneka atia? Uria ngeyuraga. Mama aramwika ũũ nĩkĩ? Mataramenya nĩ kĩũmbe kĩa Ngai. Nĩ meria na mĩthiru. Mwana wakwa nĩ athire. Edu. Edu athire kũma. Edu athire kũmeria na Nairobi. Harĩa hothe Edu ũrĩ. Edu. Kwĩragwo mũndũ nĩ aiguaga mũgambo wa nyina. Edu. Kuweza maita mmoja. Sisi siadiorokira. Uliko maita mmoja. Nero momokire. Nyiri na wetekio. Edu. Remwe. Edu. Mary. Edu. Matatu. Edu, mana? Edu, matano. Edu, matano. Edu, mata. Edu alione. Edu ni waigua mamu. Edu katu. Edu. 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 Riu mabetire. No ndire sister ngitiga we. Niguo. Na no ngene muno ngiteithika. Na tondu nitwathire kwa muhunjia agituhera maundu makiaga kwagirira ri. Nakio nithi tugie na witikio wa iguru ati maundu macio mothe ni mekwagirira. Ta makane njigua uru muno rira ndirakuona wina kieha. Ndiendaga guo nyenda wikara hindi ciothe ukenete. Na ningi kena mangiagira. Ni uria ndirathinika. We nduwe uria andu mamenire. Pio. Nginya wira ndingiona na thina uyu wakwa. Ona wona ukaga guikara ni undu wa maundu ta macio. Ndahoya tu Ngai. Kwagire. Ngai ni akuigua. Na ni njui ni egwika undu. Ato ndakomaga niguo. Ni njui ni ekuona macio mothe. Niguo. Ona kuri o uguo ri ona uhoere muno. Uhoere pio. We ni we sister yako. Nguhoyagira utuku na muthenya. Uhoere pio. Ku ndirathi maundu. Beti tiga kurera. Beti nuje kurera. Beti tiga kurera. Beti tiga kurera. Gutire thina wimeri, gutire thina utomago. Beti tiga kurera. Gutire thina wimeri, gutire thina utomago. Beti tiga kurera. Turere Beti. Utuire ku. Ni nduire o guku Edu. Maheni.
Edu ni ndora gũkũ. Ni ndora gũkũ Edu. Ndaumire gũkũ ngĩthiĩ Nairobi gũgũcaria. Ngai, Edu ni ndora gũkũ ndongoro gũkũ kũrĩa wandigire nĩguo ndĩrandũthĩte Edu. Uga nĩ gũcoka wacoka. Aca madithĩte Edu. Nona nĩ tha ici. Ndirĩ ndathi handũ Edu. Ndora gũkũ gwetagĩrĩra maĩ tũkagĩra mathĩna maingĩ Edu. Ndũkamake. Nĩ ndacoka. Niĩ njũrũrĩte Nairobi yothe. Ngathiĩ kũndũ gwĩtagwo ikatiriri nituthiĩ mũciĩ nĩguo yeni asa ni ndathi kũkwĩ mamu wanyu niĩ na nĩguo ndakena Edu thikĩrĩria Beti asa ndi kũkwĩ mamu wanyu ndirathi wewe wakwa kũu nĩkuo athi akanume ũguo anumaga abana kũu nĩkuo kwanyu rĩu nĩ ndacoka tũracoka hamwe na nĩnjũĩ mamu nĩakũerewa nĩguo kũu kwanyu ndirathi aca nona kũu kwanyu mamu wanyu atwĩre aje kwanyu ndirathi thikĩrĩria gũtuĩkaga atĩrĩrĩ mũkabi ndatũraga riumĩrĩro koguo tũtigũtũra kũu gwitũ twambe tũthiĩ tũkone mamu na dadi the famous, the last of Eka sigana Aisha Oru wadiga atwe maituguo Daddy. Kurekarĩire atĩa Konyo ndikoya ngoma Ndumakara kana besa radi Ngũheire ũthiĩ ũkenjũka na ũthiĩ ũkanyue Ngejiro Ĩno ndio nyenye njeno Deni da Deyo da Dad goraga you are last of my Atikona ulu no mundo dad Akagore Morio Thiri kũrĩ ũtigĩ tũtĩri ũtigĩ na njohi Ndinyuve Atĩrĩrĩ inyuĩ Mam nĩkĩ Mam Nĩ nduma haha wega oro rĩu katwaria nawe ndagĩka cigana Mam Mũrore ũranjĩra ndĩmũrore uga nĩ ndĩmũheaga mbeca ndwamũ nĩ magana merĩ thaa ici cingĩonaga ndamũhe nje kanyua kana nje kenjũ ũkĩmenyaga nĩ egũthiĩ kũnyua kahae gũtinda ũkĩrwo nĩ mũndũ uma haha kuma kĩronda aranyua rĩ na twaria nake wega atige njohi rĩ nĩ ngũmũheaga mbeca nje kanyue Mam wona kũnjĩra atĩa we Mam atĩrĩrĩ Mam na mwagire kĩa ngotha mũrebi karĩ ũkũ twarie nĩ gari ũkũ na tondũ uma mũndũ mwega mũno harĩa nginya ũgĩthomera na wanjinũra rĩ niĩ na ndirĩ na waku wa kũnjinũra nĩ ũnjinũrire mũno Mam ndĩgĩkũrũma ũnjinũrire na no ndaikara ndeciria kerĩ ciugo iria ũnjĩrire na nĩ ndĩcinyitire wega mũno Mam reke ambe ngeigĩrĩre dad arĩ nĩ mũrũguo we dad ndũkarakare na he andũ egũkĩa nĩ ngũrakara nĩ we nĩgũkũhe dad tiga kũnegenia dad ndũkamake ndakwĩra we ũrĩbungagwo cati ta mwana Mam wangecituma nake ũrĩbungagwo cati ta mwana we Mam rĩu nĩkĩ nĩkũrũmĩte nĩ nĩkĩ ikara ũrĩa ũrĩikara inĩ Ngai mwathani nĩkĩ mwana ũyũ rĩu nĩngũra Mam mũrebi kiugo kugaga atĩrĩrĩ tambũkire njarie obey your parents for this is the greatest commandment the promise koguo nĩ ũĩ ũguo kĩtanyua atĩrĩrĩ mũrebi ũyũ nĩ Edu ĩyo nĩ mĩerio mwana ũcio tarĩ acoka gũkũ ũyũ nĩwe ndatuma nawe ngwĩciragia nĩ ũcenjetie na nĩguo kwarĩti kamũtangĩcenjia ima tũikare na thayũ mũrebi ko tangĩtigana na njohi kuongagĩrĩra kĩ tigana tu na njohi uma mwanake mwega mũno rĩu nginya cati nĩkĩ mũbuto weka njohi nĩ tigiti wa gũthiĩ
Ndio cenjie nguo icio withambe ucenjie nguo icio ni ndirenda tuikara na thayo muciĩ tathi withambe ngiti kwenda gucoka kwenda kuigua inegene withambe no bunge sati wega we thayo na wendo waku mam ni ngoraga iyo ndiwe makiugaga ogithie kana ku muciĩ no kuo kwega nikio ndacoka kai mũrimũ agĩthiaga na akĩhoria nginya thimũ ona ti thimũ ndahoririe thimũ ĩrĩa ndarĩ nayo yakwa nĩ yorire na niĩ yakĩũra rĩ nginya namba iria ndakĩna cio nginya kĩongo cikĩhana ta ciatharũka tondũ niĩ ngiuma gũkũ ndio ndeciragia atĩ ona ndathiĩte ndĩ mũndũ mũtukane ũtũire Nairobi niĩ ndũire o Nairobi ĩyo ndatũire njethaga beti kũu unaona rĩrĩa ndĩrakĩonire hai gũkũ gũtironeka maũndũ kana kĩ gũtirakiuma nginya maciaro Kenya bengi ũkenga kĩgeithia ndari mũciĩ matigakiuge mwana wao nĩ ekire atĩ nĩ ũrĩire Nairobi thengi mũri nĩguo rĩu ũrekaga atĩa na Nairobi kũu no mĩhang'o mĩingĩ no at least ndahũraga ciĩbarũa kũu at least ngakĩona gĩa kũrĩa na ngakĩrĩha harĩa ndĩraikaraga tondũ ndakoranie na arata kũu at least ngĩkĩoywo nĩ mũndũ tũgĩikarania nake no wona at least rĩu ngĩrĩ gũkũ nĩrĩra ndakĩra mũno mũndũ rĩu rĩ gwĩka ũguo ĩ wambe ũingĩre mamu arĩ o mũciĩ me mũciĩ othe nginya mũrĩrie mũciĩ okay nginya harĩ wa Mwangi nĩguo ndĩroka rĩu na ndũkaume gũkũ ndingiuma cokĩte thiũke nĩgetha tũtere ta o rĩu andĩikara ngari ndũnauma nayo aca cokie mũrango ũcio mamu Morio akwa ngai ũrĩire ku mwana wakwa ma niki watu matũre no ni mũngi ũrĩa mandirĩte ni ndirĩte magathira niki ũtũire ku mwana wakwa ma kuma ndauma gũkũ niĩ ndũire o Nairobi no watũte ni ndirarika kwendwo athi ũhoro ndirĩ na kaũru na nĩ ndakĩona nĩ ndakena mũno mamu onake mũrutwo nako nake acio na twacemania nake ngĩũka haya Edu no menya kuma rĩrĩa wathire mĩeri ĩyo ndĩreka atĩrĩrĩ beti haya tanyingĩrĩria kau kũrĩa guo gwakwa ata kũingĩrĩria kwao ndĩroka thiĩ nĩ ndĩroka tahũtũka ngai Edu atĩrĩrĩ ni maũngenetie ngai kĩũru na nĩ ndagĩcoka niĩ reke ngwĩre Edu reke twarie wega rĩu niĩ ndikwenda haro ndikwenda kũrũganĩrĩra tũtingĩrũganĩrĩra no mũirĩtu ũcio kuma rĩrĩa wathire twathi kũmwetha Nairobi kumbe mũirĩtu wathire kĩhikana ha mũtumia ũyũ ũkũragia mboga mũtumia akĩhika kũu akĩmenyeka nĩ athugumaga ũrĩrĩ na hĩndĩ ĩyo arĩ na ndĩakinyĩte hau itũra igima tũgĩcoka kũrora ndarĩ ĩyo ti ĩmwe agĩcoka ningĩ akĩoya nĩ mwanake wao agakĩoya no wao mahu mau arutĩte gwĩciria nĩ kĩndũ ta manana mamu ngũria atĩrĩrĩ manana maũndũ macio mothe ũranjĩra rĩ kaĩ ndaikara Nairobi mĩeri ĩigana nĩgetha akorwo atĩ anyitire ihu rĩmwe rĩngĩ agĩcoka akĩnyita rĩngĩ mũtetere mũno no niĩ njũĩ nĩ mahu manana reke ngwĩre atĩrĩrĩ ona akorwo ta ti nyamũ ndangĩhota gwĩka maũndũ macio mothe mamu reke ngwĩre rĩu nĩ ndacoka nĩwe ndathiĩte gwetha kũrĩa Nairobi na tondũ ndacoka gũkũ ũguo ngĩũka kũmũgeithia kana kũmuona gũkũ ndakorana nake na ndamuona rĩ niĩ gĩkeno gĩakwa niĩ ndaiganĩra korwo nĩ mũtumia ũngĩ ndendaga korwo ndiendete beti niĩ Nairobi nĩ ndĩronaga aiki aingĩ na nĩ ingĩona ona ũmwe wa kuma nake kũ athikĩrĩria tondũ ndĩragũciarire ira Edu ndagũciara ira na ũthikĩrĩrie mataro marĩa ngũkũhe ũcio mũirĩtu nĩ kĩhato kĩa gĩcagi kĩrĩkũ na gĩkorwo nĩ ũrĩ matũ ta nyita matũ maku merĩ ũũ Edu nyita matũ ndũkanaigeria kwĩrire ta nyita kũkũ ũngĩ ndanyita na nĩ ndĩraigua nĩ ndĩrakũigua wega ũthikĩrĩrie wega mũno ũyũ mũirĩtu agatũrehera mathako aruta mahu orora na arũme othe
Riu ninge akuona oka. Edu ikunya goto. Tigana muhiki ucio. Ne ukurehera thina mucio uyu Edu. Mamu maundu macio. Ne ukurehera thina. Tareke ndadi oke nigetha twariririe maundu macio mothe. Wetu mundu rume mugima muno. Ukirira ri. Aya, ukirira ndukana igeria tu. Betty, nudekorera. Betty, tigakorera. Hello. Benzo kwa rata. Eti nao. Edu. Neki. Isero wata wira ini. Pana. Dikwa tumia sero torere. Ni juma okutene. No guru kuragera. No. Te kurakara. Lekeliri ni gwadi nake. Nitukwadi nake please. Ndino mundu munini. Ni gwadi nake. Okay. Sawa. Gonyo. Hug your smile. Waigua. Edu, I love you. Wendete. Tazikiriria. Wendo waku ri, wendo waku tathi ugure mabati na guo gake. Waigua. Niguo ndakwira. Edu. Ndakwirire nie ni ndi ara njia andu eru, no waigua. Edu, ndungijira ni uguo. Wakwa ni beti, no waigua. Kwendete. Edu. Ni urenda kwenda kia hinya. Ndi kwendete. Wana ate. Edu, you can do this to me. Gonyo na kende ainge muno na kumu. Edu, you can't do this to me, boy. Edu, nekwendete. Edu. Betty, tigakorera. Tugotarama. Hena mwiritu turenda mwanake. Kamere. Konja. Musiana ni huyu. Ti uyu. Ile ni ndiramuhe wira. Sawa. Riu ri kwina muiritu. Turenda mumwanange, mwenda kumuhura, mwenda gwika atia nake. Agikwa. Gutire thina. Kwa njia gani? Tunaweza mua? Uri mukwenda. Tunaweza chinja yeye. No kwenywe, ucio no. Ndokenda kumenya. Wewe unataka kumenya kana urenda pesa sigana wewe. Murenda pesa sigana kana ni atia. Kama ni msichana, si ni kuua kumaliza? Malizeni. Ama kufanya ile kitu tunafanya. Wewe tutafanya hapa, tusikilizane kitu moja. Tunakuja na kichwa ama mbola musikia. Mtajua aje tumefanya. Mtajua aje tumefanya. Sawa, acha tuhakikishie kitu moja. Mtapata 15,000. Hicho ni pesa nini? Ongeza 5. Ni 20. Sawa. Siri msichana ni 20. Asa 20. Mwanaume juu ako na nguvu, mwanaume anakuanga 35 hapo. No. Ile tiguo. Ona bila wale kale, mwenye ngisi ngiko. Ndio. Atukaregera sio. Toru. Ni ndekere pia muno. Kwa hivyo mtaki akupe. Mbona hapajue unyama? Tumtendee unyama. Unaona unyama. Ile inaitagwa unyama. Ndio tukelekea ugu pesa. Besha ti thina. Kwa hivyo tutekeleze kazi sasa hivi. Akwa biyu msichana. Nego muonie. Akuja muonie. Ni mwingire murute wira wanyu. Mwarike wira mwingire Pesa. Ite tiguo. Inywe thie. Atukatume pesa tukatume. Asa muko ira cash. Cash. Sima cash. Isu ndano ri. Isu ndano mukenda tena sio. Ndio tumire. Utatutumia. Hakuna kutuma juu ya usororaji. Unasikia? Cash. Ni ukuneo besha. Tukigire nyumba kunegere pesa umanegererie. Down payment. Ndio ndio muonie. Ni sawa. Nataka hivi. Balance tutakujia. Haya, sawa. Kazi nzuri. Sasa hii pesa hizo. Tuone za pia. Ikikosa si ni mbaya. Wala mbaya. Leo ule
ndahurwo thimu guku mu Nĩ gĩtoka gĩaku Benso. wara ũthũkia wĩra Benso tutakĩhĩngĩcanĩte nake ona. uja thaa cigana Ihinda ndikĩrĩa gwĩkĩte rĩrĩ. Nĩ ndorio thia wĩra thaa cigana kĩrĩa gweka nĩ ndĩracere nĩ njokete gũcererwo hanini. na wakiuga ndũceragĩrwo No ti kaingĩ tondũ na mahinda marĩa ndĩracererwo rĩ nĩ kuma ndagĩcokera ũrĩa beti ndakĩmuoya nĩ ũkĩoĩ kathĩna gaka gake rĩmwe ũtukũ nĩ ngĩgeragia kũmbahe time nĩ ũndũ mathaa magĩkorwo mathianga nĩ ũndũ wa gathĩna kau gake ndagagĩke atĩ rĩu nona rĩngĩ ngakĩnyitwo nĩ gatoro rĩngĩ ngakĩnyitwo rĩrĩ kũrakĩa rĩngĩ ngahurumũka nĩ gũkĩire wana ndikania huai ĩno TV ĩrona haha Inoro kwĩ ndagĩtarĩ ũkaga kuo rĩu hwaĩ-rĩ araiyũhora mũrimũ ũcio ũyũ ũrĩ na beti nĩ mũrimũ wĩtagwo FISTULA nĩguo ũcio na mũrimũ ũyũ nĩ ũthondekagwo Kenyatta thibitarĩ na kwĩna kiriniki ĩkuo ĩkũrĩhwo mbeca nini icio ingĩ marũgamĩrĩre haiya Kenyatta tabarĩra ĩyo ndĩraũtigirio ũkĩona haha ya huai ya ndagĩtarĩ rĩu-rĩ ũrĩa gwĩka rũciũ ngwenda nĩ kwarĩtwo gĩaku mũthĩ nakĩo ndĩmũhũre thimũ kana marĩke message ndĩmwĩre nĩ rũciũ tũkarũga kĩroko tene tukoya ngari nĩguo twoe mũtumia waku tũthiĩ nginya kũ Kenyatta ndikorere nyũkwa ndeto icio ndikorere maitũguo ndeto icio ona ndangĩmenya ũhoro ta ũcio tondũ rĩ mũndũ ona ngũmenyithia tibete na nũĩ nĩ agũkena mũno ndiũmwĩre arare ethambĩte ona kĩroko tene ngenda thaa ĩmwe gĩkinya twĩkũ tukorwo kũu no ethambe kĩroko tondũ nĩ ũtukũ rĩngĩ no agĩcemanie na kĩrĩa mbaĩ nĩ saa thĩna kĩroko nĩ kĩega ndahurumũka ũguo rĩ ndĩmũbĩabĩi ũguo tũkĩhĩke ũguo rũciũ kĩroko nĩguo manyita twĩketha tũthiĩ kũu ndandiona nĩ ngagũkĩra rũciũ maguta muka wewe muka ndungani hapa ndokere niki ulimu ndo raina inataka ona mapanda mare Inyo morea babokire murenda kĩ bokire waigua baba marume ndĩmũneke nikathaka mungu umetumwa hapa ndini ndire kĩndũ Tũgĩkire. No, sawa umemoja reke ndĩmwĩtĩrie ukauka na guku mambo songa hivyo kavo wewe tukurage tukurage ndokire sene wa madathi ndakwĩra atĩrĩrĩ kuna kĩthaa ici tũngĩoya ndire kĩndũ reke hũrĩre ndu amũtũmĩre kĩndũ reke hũrĩre edu nĩ wakwa ama tukamalizie hapana I think she is beautiful. Reke hũrĩre Uragamba pesa cigana wamũre pesa cigana iria mũkwenda edu nĩ aratũma unajua tumetumwa tukue lakini tunasikia aibu je urembo wako ambao kule edu nĩ aratũma ndĩmwĩre reke njĩtie edu mutikanja sio asiko wapi leta basi zimu ndukimũhũre thimũ thaa ici reke ndĩmũhũrĩre mpigie basi mpigie iko wapi zimu iko wapi simu thaa ici ndĩna Edu wewe ndakũraga ĩno nĩ njangiri arũme erĩ nyũmba Edu ukai Edu akorarĩkũ mamu karĩke ngai edu no kĩũmakĩte ũguo nĩkĩ kĩũ ndĩmũkore no akorwo no mamu ũgũkora gũkũ mamu karĩke kĩũ ngũkoretwo nĩ andũ erĩ nĩ ũyũ rĩ arũme gũkũ ndamũkora na arũme aya ũmwe mwena ũyũ na ũmwe mwena ũyũ Edu nĩndakwĩrire haha hatirĩ mũndũ Edu I want you Betty arũme magũkĩte gwĩka atĩa gũkũ ũnjĩtagia mbeca makwenda kũnjũra nĩ maheni mama wanyu akorwo aingĩra Edu no ngũheni ndakora mũndũ rũme ĩmwe aikarire hau ũrĩa ũngĩ aikarire haha ũmakanyita guoko gũkũ no mũguoko gũkũ mamu arũme maroka kũraga Betty mokĩte gũkũ mena njĩra arũme mangĩũka kũraga Betty atĩ orĩra wathiĩte no Betty amenyanire na arũme gũkũ akũmarehete aya ndĩrarĩ kũheneria kĩ nakona wathiĩ ũkũngĩa makora haha mamu reke ngwĩre
ngoro ya Betty ndigwiciria no akorwo akihenia ati arume magukite guko uguo mena nia ya kumuraga unjire ati wakora riu ni ndaria na arume ri haha ni ndaria mahenie nani urahenania ni ndihenanetie na ndukajorote mam ndinahenania edu ndihenanetie mam nona guku ni gwakwa ndugoke gwakwa ningi uke kuhura mutimia gwakwa nyumba riu urenda gutia guku ni gwakwa koguo we ni ukwenda riu arume moka nginya gwaku nie ndauga Betty ndaikorwo akihenia kinjira ati arume magukite kumuhura guku no we ndungiuka ati wao tuike ningi uraka uka kumunyarire haha ati uroka kumuhura nginya maitho-ini makwa edu ni ndagukania edu ni ndagukania mamu thie ndigera gwakwa ni Betty tigakorera Haya mama. Uhoro? Ndio bodia na keivi. Salamu talini. Tutaki salamu. Ikara hivi. Pesa tunakuja kukati hapa. Deal. Kai leo netweke hiyo gwa. Wana ndio. Weka do. Weka do wewe. Wewe shika hii kitu. Kai wewe tumia. Atumia. Kwanza mwachilia atoe pesa. Toa hii hapa. Natoa. Hata hizi ni kwanza. Toa. Sima kwanza. Tumekujia simu haraka. Mama. Kuja pesa mama. Ubaru ile. Nataka ivunjike. Ile pesa. Sina kitu kingine huko leo. Mako ni taruno. Wanyo wale. Pesa ziko wapi? Una. Umevunja hiyo? Hiyo nimevunja. Oi, tekorai. Niko na simu kwende. Uneka, usoma simu. Toba. Mako dire. Ndiye tikianie. gwira goguo niguo Ngai eka maundu Niĩ ona ndirakomwo ndiretĩkia. Niĩ no menya mũirĩtu ũyũ kama kageretie akageria kwĩita. Ngaigua ngoka ngerwo haha atĩ anga nĩareikagia ndemu. Mara ngaumĩra gũkũ bara mamu wanyu akahũra atĩ nĩ ũndũ wake anga nĩarathuguma ngaki. Icio nĩ ciratigire. niĩ ũngiuga ũguo brother nĩ ndĩramenya maũndũ marĩa mothe ũrauga. Kaini ũrĩa nyone ndĩramenya niĩ stress iria ũrarĩ nacio niĩ ndĩracitambũra. Tondũ nani ingĩkorwo ndĩ na mwarĩ wa maitũ hau ũguo rĩ nĩ nyingagĩra kĩratũ kĩu ngamenya atĩ ngĩenda gwĩciria ũrĩa mũndũ ũrĩa araigua na noguo nderaga mathĩ atĩrĩrĩ mathĩ tondũ ũranyingatĩra mũtimia rĩ ũtindi ũkĩmũnegenia rĩ ĩkorwo nĩ mwana waku rĩ ũngĩigua atĩa rĩu niĩ ndĩramenya mwana ũyũ brother yakwa anyitĩrĩire mũno ndĩramũcokeria ngatho mũno niĩ ndĩrona nginya gĩcambio tiga nĩ ũyũ niĩ ingĩrĩ kaburi niĩ ndĩrakwĩra netiwaka rĩ we wĩ wa Ngai tondũ harĩ ũnyitĩrĩire Betty ũmũnyitĩire wĩ bamĩrĩ ng'ima we nĩwe ũgĩtuĩkĩte ithe na nyina nĩ kũgeria no menya rĩu niĩ ona ndĩrageragia maũndũ mothe mbia ndetha twageria nginya kũgũra ndawa tuona kona kaka nĩ painkiller nginya thogithie ndu ndũrona nginya ndirĩ ndacenjia niĩ ndageragia kwĩra nginya dadi ũrageria rĩu we biacara ciaku nĩ irarema tondũ ndamwĩra nginya matumbĩ marĩa wendagia tũkũkũ tũrĩa wendagia na twatekagia tũmatumbĩ tũigana ngamwĩra ona kĩrĩ mũtigakĩra moko ningĩ haha rĩ haha hena dadi kana mama kĩrĩa Ngai agũtũrehera rĩ tũgũkĩamũkĩra na moko niĩ ũrĩa mũnjĩkĩte no na norete nginya magego niĩ ta makona ndĩrarigwo nginya kuuga atĩa brother ndĩrakwĩra atĩrĩ Ngai ekaga wendi wake na wendi wa Ngai rĩu nĩ mũhingu nona nginya mamu thaa ici nĩwe ndĩ na mũtimia amũhete gĩtĩo na ndanditaguo ona mũrebi witũ nĩoĩ thaa ici ndĩ na mũtimia na nginya onake thaa ici nĩ arethugunda nona ndĩramenya niĩ nĩ njũĩ nĩ ũkuona wega Ngai arĩ hamwe nawe ndũkanaigua ũkĩmaka maũndũ mothe rĩ mekĩkaga na gĩtũmi kĩaguo nĩguo nĩkĩ ndire guoko nĩkĩ weka no nĩ andũ moka nĩ ici ndikĩrũgama
Ôi, này, à mày mất đấy. Ôi em, đi lên cái mà mở. Chắc không ra buộc cổ. Đợi cái buộc cổ. Ôi đi à? Ok, cái mồi á. Buộc cổ đi đi. Buộc cổ đi đi. Má đi. Buộc cổ đi đi. Mồi. Paro. Ê, Sao đấy hả? đây kia, đây kia, đây kia. Má đi này. Đây kia. Đi đi. Má. Đi đi, đi đi, đi đi. Đâu là tiền đi, cái quan gì? Papá America nhớ chơi. Tao mấy thu qua hai đi chơi cả. Má đi. À, đi. Cô tôi tiêu đeo mấy nó khổ rồi. Má đi. Má đi, đây mà mình ra vừa con ai cái cuồng đấy người ta lại đây này. Như là như thế. Má đi. Ok. Đây cái bức cái là cái. Nó có mày là cái này này, mình cũng nó còn nữa. Đây dù cái. Má un po', mo vuoi toccare a poter. Vale. Perché non è del americano. Vale. Sa. Vale. Waedu. No. Kita ukawa. Nĩ njũĩ tabarĩra. Na eduke matiriri ndikare ya tuthikirire ndagĩtarĩ akĩnja ndathiwe nĩ ngũka na agĩka atĩa agĩcomoka ndagĩtarĩ ngĩigua heana ũhoro wa mũrimũ ũyũ wa atumia methugumagĩra na nĩ metigagĩra nginya matindaga kũmenyeka wanyita tondũ nĩ hakĩrĩ na thoni-inĩ ũkĩũĩ akiuga mũrimũ ũyũ rĩ aria inoro-inĩ mũrimũ ũyũ nĩ ũhona
Ule utia kuganda. Nakena Betty lagi takarire. Kai magai dahana mundu ma. Oi Betty, no ni kwendete. Nä njå å guo Rä u gaka nä kairä tu nä ni å yå arakono niende we å rä å ka thutha nä nginya thoguo ambe oke niä njå ke endu oke na kwaja mam nä mutumia endu itå Beti å yå nä må rwaru aringä two ndakaimba aca ti kå imba ici nä irathimo cia Ngai na nä ni å yå ndä haha å yå nä mamu wanyu tondå nä kä mathe gacåcå gaka Gutire thina wimeri, gutire thina utomago, Beti tiga kurira. Gutire thina wimeri, gutire thina utomago, Beti tiga kurira.